Mweroreri wa Kameme TV twina mwihoko mwega ati muthenya waku wa Sunday uma muthenya mwega. Thank you ororege ni kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya nditimũrano haha tũko tũkĩaria maũndũ maingĩ otore magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kiumia kĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ũhoro wa nyũmba gũkorwo atĩ nĩ iramomorwo nĩ mĩhang'o ĩrathire na mbere na tũrerwo rĩu no kwambia twambĩrĩire mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Ngĩigua nĩ atĩ nyũmba iria ciorotetwo no irihutia kindu nyumba ngirinya andu mene maroyoria ciuria makoria why now ihinda riri niki na andu mene maroiga hihi twirinde guthie njire yo yothe nginya turikie wira uyu miario ndikiambiriirie iria ratongoretio ngwiciria ndiwe afitha tungiuga munene muno ukinyitirire gitura kinene mheshimiwa wa Ferdinand Waititu governor wa Kiambu aroiga we ndangĩnyita undu ucio mbaru no undu ucio no gukorwo wi metha-inĩ muthenya wa muthi tukiaria maria tukwaria. Maundu ma 2022 no maracokire kwaririo ba matigithiraga no ne maragicokire o kiumia kihituku mheshimiwa Raila Odinga thutha wa mucemanio na former MPs akuma kuria mwena wa Meru na Tharaka Nithi ande maroigire niwe makanyitirira kungigagituika ni akaruga madaratangatha no I think no guthimira no arikiuga kungigagituika ni akaruga ma 2022. Uhoro wa Raila Odinga gucemania na MPs a kabere ti undu mweru he hindi rega gucemania nao na maundu maya magikoni marĩrĩirio muno mau no tukwarĩrĩria na oho no tũrĩkĩhuti horo wa bunge thutha wa gwĩtuĩka bunge rĩu nĩ cenjetie kuma nyũmba ya icirĩro ĩgaituĩka nyũmba ya kitu kikubwa kana kitu kidogo ndioi no nĩ tũgũkĩrwo tondũ twĩna mheshimiwa Gakuya haha na gũgagĩtuĩka ona rĩu ũndũ ũrĩa ũramakania nĩ atĩ MP no magũrwo raithi ta ciringi 10,000 mbeca maheagĩrwo kĩoro tũkĩigua na ũyũ ti ũhoro wa mũhuhu arĩa maragwĩta ũguo no MPs arĩa mekũrĩa bunge arĩa maroiga mena ũira amwe maroiga nĩ meteirwo mbeca macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkwambĩrĩria gĩkũmenyithania na ageni akwa gagĩtĩo arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthĩ twambĩrĩrie na mheshimiwa Kabando wa Kabando kwendete mheshimiwa wĩ mwega nĩ mwega mũno na nĩ ngatho mũno nĩ ndwa gũteta gũkũ gwa Kameme na tũrangĩthiĩ na mbere no gũkiuga nĩ tũnyitanĩire mahoya na gũcakaithia nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ ũrĩa wari karani munene wa urumwe wa mabũrũri niwe Kofi Annan na ũrĩa wokire gũkũ mwaka wa 2007 2008 nigetha ahote kurehe uiguithanio gatagatĩ ka andũ thirikari ya Mwai wa Kibaki na arĩa marĩa mũng'ethanĩro koguo wega mũno na tukiuge arohuruka thayũ twina wakiri Harrison Kinyanjui oro rĩngĩ tũtirĩgaine kwĩrwo atĩ wakiri mwega ndĩ mwega mũno na nĩ ndageithia mwĩroreri wa Kameme na mũthikĩrĩria wa Kameme TV arĩa hothe akorwo arĩ thĩ nĩ njiguaga atĩ nginya kũrĩa Texas kinya New York ona mũndũ wĩ Ngeretha nĩ ekwĩrorera nĩ gĩkeno mũno na ndakena mũno gũkorwo hwainĩ wa ũmũthĩ haha na mũthenya wakwa watinda wĩ mwega na nĩ nyuma Timau na rĩera nĩ rĩega nĩ kũraura mbura na ngutite kuona arata akwa kuu na kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ na nĩ ndĩronire hwaĩ mũndũ gwĩtwo deputy president akiuga atĩ Macharia wa Daudi mena weteng'ũra mamũcokerie thirĩ nake Macharia wa Daudi Musalia Mudavadi Macharia wa Daudi rũthiomi rĩu Musalia Mudavadi auga atĩrĩrĩ uyu wererirwo kuria na mwaigua ndanagweta ndiku ati gutiri thiri riu kwoguo ni ati gutwitia thiri no kiria ni kira tumire ndicirie ri ni ati ni hari na ngwataniro gatagati ka Weteng'ũra na Macharia wa Daudi mena Raila na ni mari na ngwataniro ati mheshimiwa DP ni agatuika prime minister na riu ni rita rĩa mbere gutugwetera ithuĩ riu akigira metha igũrũ akauga mwena thirĩ riu kiuria ni atiri riu arĩa marakiuga riu tukiri na thirĩ wa kerĩ riu mari riu thirĩ utambite kundu guothe ndikiwe kana ni ukiuria arakiuria Kenya ndihai thirĩ iretagwo blackmail kana ni kweyendia sawa ucio no ndũrĩgĩ kandidate tugeithio nĩ mheshimiwa Gakuya kwero atĩ kũrĩa Embakasi no tukũru gatonyo ya Mbũgũ Embakasi no thĩ no ereri muthia na ndĩrĩ na mboco nange na nĩ twatinda ũndũ gũgĩtwo PBB kũrĩa kwa evangelist wa Ngũnjiri niko tuma agĩkĩruguria
12 of anniversary Yes. na gikungwira miaka 5 ya gukorwo under the PBB. Yes. Na njuge mwirori haria hothe akiri iturire cia bururi ona aria menja iturire cia bururi tukinyitanire thini wa tabarira ino na unjitikirie gwete okimwe njuge kiumia oguo githiite no kiega gatonye na gutiri kiumia gikaga uhoro na tondu ici ni radio cia mohoro kungiaga uhoro ni ciri kiuga atia tutingiona uguo no wega mohoro magoka na njuge ni ngoyana na birambi ciakwa kuri gukorwo ati tutigitwo ni njambe mweyo ya Africa njambe gwitwo Kofi Annan na ni muthuri ukoretwo akiri muthuri wa gatu tukuririkana wega ati mwakirire wakitie ugakiuga kiranjano ni ahotire kuhoria mwaki na gitigirira Kenya ni tutinauma nja ya mutambo twacoka mutambo-ini na njuge arokoma kwega kuria kuraga tondu mahinda megugithie ni mathie tugacemania nake mahinda mangi. Okay, ino ni debate to muhaka mawoni maringane gutire woni ukirite uri ungi mawoni to muhaka makorwo ni mawoni ma session ya kamego ka muingi na ne tukwambiriria na horo tukabe na mheshimiwa Kabando wakiri ni agweta uhoro wa 2022 ndiheraga na ni kwambiriria alignments gatheti ni irandikite especially gatheti ya The Star ya muthenya wa Thursday ni yandikite ati Mount Kenya region ni yatukanite na icunjĩ igĩrĩ gĩcunjĩ kĩmwe maigĩte Raila camp Ruto camp ni gwĩmenya ni mwĩrĩga gũcemania na mheshimiwa former prime minister na mukiuga ni mwaria na utuika maria mwaririe biũ tutiakicokia kumenya ndoni ndomererie gĩthomo ni ũgwĩtĩkia ũguo kũrerwo nĩguo atĩ nĩma kwĩna two camps twatukanĩte Mount Kenya no wega mũno na o rĩngĩ ngatho nĩ ũndũ wa utwita guku ni ria mbere ni kuingira studio no ndakena muno andu atugi muno kuma kura keigo-ini nginya guku thiini andu akameme mena wendo muingi muno na iteo nene muno kuri andu othe aria macera guku uhoro ucio wa kuga kwina kambe igiri ni uhoro turoritio ni andu angi itakugweta akumemerekia station ingi ni undu wa munene riria athia na kuria Nyeri ni marendaga icera ria munene agithie Nyeri na Nyeri agithia tondu arathia thingira wa iregire uri kuria Nyeri kuria Sagana Lodge ni marendaga uhoro ucio turumane munene ari kuria ri gatheti githomwo ri na TV na tumeme tugitangatha ri uko ni kuratangatha andu a Nyeri uria mararia uhoro konio kambe no kambe ringi na njira nguhi ri ndeto icio ni irarehwo nigetha honge cio memerekia igie na biashara muthenya ucio ndahuragirwo thimu ni station igiri tofauti ya gatheti na enge ya TV kambuni mwanya na ndaregire kwaria uria mendaga na uria ndaririe ni ndonire ndungiumira tondu ndawiro ndutai na ngarari kiroko kia muthenya uyu ungi ndonire gatheti kuria thiini ira itagwo tahariri kana editorial maandiko ma anene a gatheti uria gatheti yo kana station yarauga maugire uhoro wa mwaka wa 2022 ndwagireire tondu guti mundu na thire wa uri ungi na makiandika makiugo ni turore uhoro wa ndaraca ici irakwo ni undu wa kunyitanithia andu aria mari mwena wa NASA na mari okuo na andu aria mari mwena hindi ya kabine wa Jubilee na mari okuo nigetha andu akuma ruguru andu akuma iria-ini andu akuma irima-ini ithuothe tunyitane turi hamwe twi nyumba imwe itagwo bururi wa Kenya wa maruri matatu maria mainagwo ni munyau riu ri ndeto mandika uguo ri page ya mbere uthio wa gatheti yao ri yekiritwo mbica ya Raila na mbica ya Ruto kuga ati Raila na Ruto mena haro nene muno nie ta murori oteti bururi-ini to ndire gite-ini riu kahinda gaka yes ta murori woteti bururi-ini ndahota riu kurora wegega ukira ria ndirari thiini wa bunge tondu hana kanyoni ke muti iguru kana mundu ari helicopter-ini ni ahota kuhura mbica kuria tari Google map yothe na no ngwire atiriri nigetha gatheti iguru ri na nigetha tumeme tuthikiririo ri na nigetha TV yono na ithikiririo ri no guteti no nginya twethe kaundu ga kuhumania na andu aria tungiuma marahumania ri ni twethe aria Ruto arauga na aria Raila arauga ndandikire muthenya ucio mbere ngiandika page ni yakwa ya Twitter ngiuga uhurao ni rateithiria uhuruto
Uhuru and Raila nĩ marateithia kĩrĩgĩrĩro gĩa thirikari ya Uhuru and Ruto tondũ bũrũri ũyũ wagĩa na thayũ, bũrũri ũyũ twarũa na ungumania, bũrũri ũyũ twahingĩria maheni, bũrũri ũyũ twarehe ũnyitanĩri ngwatanĩro ya ndũrĩrĩ ciothe, twanina ũici wa ithurano kuma kũrĩa MCA na kũrĩa kũngĩ na ciama ciagĩa na mahinya na twacoka twathondeka security point iria 1 2 nginya 9 iria mũgathe mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta mandĩkanĩire mweri 9 mweri wa gatatũ na mũtongoria wa NASA Raila Amolo Odinga na makĩrũgama harĩa nyũmba ĩrĩa Kofi Annan marũgamire na Mwai wa Kibaki na Raila Odinga na arũmĩrĩri ao makĩandĩkanĩra mũndũ wĩtagwo Mkapa ũrĩa arĩ president wa Tanzania aikarĩte hau na president ũrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ wa Tanzania Kikwete aikarĩte hau, Benjamin Kikwete, ũkĩiguanĩrwo o hau Kibaki marũgamie na Raila, noho Uhuru marũgamire na Raila. Ngwatanĩro ĩna bata. Rĩu ũhoro wa kuga atĩ kambĩ ndarĩ ũrĩa ũmwe wa arĩa mathire kuona Raila hĩndĩ ĩngĩ, na tũgĩthi tũikara na Raila na tũgĩcira mũrikĩru mũno, na cira ũrĩa twaciraga rĩ nĩ harĩa bũrũri waumire, harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa bũrũri ũngĩthiĩ. Tũkĩrĩkia kuma kũu harĩa ũngĩthiĩ hatirĩ handũ hahutirio harĩa ũngĩthiĩ 2022. Ũhoro wa 2022 rĩ mũgĩkũyũ augire atĩ ndaririe, ndaririe na Jehova Ngai wa matu-inĩ tukaragia maũndũ marĩa marauma tũnũ-inĩ twitũ magakorwo nĩmo me ngoro-inĩ, na ũndũ ũrĩa tũrakaĩrĩria kana tũratangatha kana tũratambia ũkorwo nĩguo ũrĩ meciria-inĩ maitũ. Raila na Uhuru matiraria ũhoro wa 2022, mũraria ũhoro wa 2022 na no waigua wakorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na akorwo na gũkũ Gĩthumo na nginya Kericho nĩ ũraigua ũrĩa insecurity andũ mambire gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa rwana kĩrũrũ na gũkũ. Reke tũthiĩ. So rĩu ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia hau ũrĩa ndakeria mũno njuge ũhoro wa mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mbura ĩkĩmera rĩ ndĩhiũhaga na ihenya inene rĩ riunaga gĩkwa kĩ ihatha. Nwanyita mwaki ũngĩingĩha mũno andũ matige kũrũgĩra mũno, mwaki ũngĩingĩha mũno nĩ wĩtunyaga nyama. Na Gakui ũrĩa wanjĩra nĩ atĩrĩrĩ, akohega mũno gatema mwene, na kohega mũno gatema mwene ningĩ wakahare athirire akĩhana gũkirĩria nĩ kwega na wakare kanyamũ tondũ nĩ weciria nĩ creation ya media ũrĩa Mheshimiwa Kabando niĩ nĩ ndĩmũtĩte mũno na nĩ ndakena kwanja nĩ oko mũthĩ tondũ kĩũria kĩu gĩtũra meciria-inĩ makwa na ũnjoere ndikũhũrĩire thimũ gũkũria na twathoma nawe tamaka rĩu rĩ niĩ hakwa nĩ ngũregana nawe na gĩtĩo kĩnene mũno kuga gwĩkinya ira rĩ Mheshimiwa DP nĩwe ũraigĩrĩire debate ĩyo metha igũrũ ya 2022 owe na arauga niĩ nguhĩrĩirie harĩa Rũrigi rekei nduge ngerwe no kamũtangindekera rĩu yakona atĩrĩrĩ atĩ Raila na Macharia wa Daudi nĩ mekũmũhĩnga arera kũrũga ngerwe no ndanagweta arũga ngerwe mekũrũga me hamwe nĩ kũmanyita guoko rĩu we nĩ ũrarehire ndeto ĩyo. Ũngĩrora ona makiuma kũrĩa ũhiki wa Mheshimiwa Ng'eno Emurua Dikirĩ, Raila nĩ ũraiguire atĩrĩrĩ Bwana Gatonyi na Mheshimiwa ningĩrwo atĩ ũhoro wa gĩthurano gĩkĩka atĩ ngĩtĩkĩra nĩ ndahotwo rĩ kũragĩthiĩ kũrũgarũga wĩika we ugage nĩ ũraiguire ndeto ĩyo. Mheshimiwa Raila nĩ ũraugire atĩ Ruto ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa 2022 nĩ mena ngwatanĩro na we ararũgarũga ũhoro wa 2022 wika. Nĩ ũraiguire ndeto ĩyo tũgũtiga na gĩthurano gũtirĩ na gĩthurano rĩu erĩ no mararĩrĩria no mararehe metha igũrũ ndeto ya 2022 no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ media nĩ rathiĩ gũthoga ũhoro ũcio na njĩra creation ya media kana media nĩ mũkwa tũhũ tondũ rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ ndakuga atĩrĩrĩ watwara ũrĩa werĩ media rĩ arathiĩ akariboti akauga atĩrĩrĩ Mheshimiwa DP Ruto nĩ aragwetire ndeto ĩyo ĩno ha metha igũrũ nake Raila nĩ aragwetire ndeto ĩno ĩno ha metha igũrũ. So you believe
hena rift gatagati ka ateti aitwa gicigo kia Mount Kenya niguo nie njitikitie na riu ri na heshima nene muheshimiwa Kabandu haha ri tungimuria na igirire metha iguru ni ati uhuru ucio wa DP gutuika ati ni aregirwo campaign na MP mamwe ari atumwe a Central ucio ti uhoro ra mukenia na ti uhoro mwega. Okay, no tuthi kwa mashimo gakwe no tugicoka na mashimo ndane twira gitumi gia guthie reke ndikiririe hau diary building kiria guthondeka alliances na alignment njeru hindi no mwathi gucerera reke gwete kaundu kamwe reke gwete kaundu kamwe tanacokia hau tondu no akiuria guthie kuona Raila ni macamania na Uhuru mutongoria wakwa uria thurite na uria njitikite no numagirira ni president Uhuru Kenyatta na Uhuru ni mathie mandikania na Raila Odinga na maiguanira tucokanirie bururi witu ta tongoria kana andu me kumenya uria kurathie ni ithu tubataire kwiruta haria turi tuthie tutamburuke guoko tugeithia andu acio angi ngeithi cia Uhuru na Raila ni ngeithi cia bururi na nikio nginya Raila ugire athie na kuria kuria ruguru muthenya wa iyo ri araugana ni gutamburuke guoko magetheni na Ruto andu amari hamwe mbere yo mana tigani ithu guko tugucanagia na gutinda tukikongorania ri aya mararia angi mararia ni tondu nigetha mamwikire heho kana kirigiro kiao githi na mbere gutamba no oguo ndakiuga ri hatire thina urikuo andu ni maugura mekwenda katiba ya Kenya ni itikiritio no umenya gatagati ka riu na mwaka wa 2022 njogu ikaraga miaka iri na mieri mugwanja ta ciarite no ikore ciarite mita meri gatoe mheshimiwa twikora himu no agwete gatonyo wa mbugwa ndatondu ino cio ngithikiririe no wega gugucithikiriria tondu gutiri kimenyo mwe no tukeririe horo wigi njatukano ya Mount Kenya region ni ndiri handu ona ingirugama njugi ati no njugi kwina njatukano central muto wa mbere kiria gituma ngwira gutiri njatukano central Arwa Central region makoro meenda command of HE mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na njuge ndiri andu ndarora Central ngona makinyite hindi ya gucira ati no mahukanire na munene. Number 2 ni ati muthamaki witagwo William Ruto njugaga ringi na ringi he is a deputy Jubilee is the deputy leader of Jubilee Party na niwe deputy president na ni ndiragwo mugambo ono uri wa ndazoni ciragio na mihuhu tene kuri andu marerwo mutikathi muthire muno mwikire no ni as a person ni ndakora mundu kuhurira gathimu kana text akajira macera macio tutikwenda ndironire rimwe mundu gwitwo Murathe gatheti yandikite ekuria gatundu ati ni arela Moses Kuria ati kuri mabunge ma kiama gikorora no ngwenda kuga atiriri no cio nugu horo wama gutiri uhiki twekire na Raila uhiki witagwo manja there is nothing like that kiria giri kuo ODM is there as a party na affairs ya kiama na fraternity marathi na mbere no horo wao no kiria muthamaki wa bururi ekire nego ire maitho haraihu akiona thabari no tondu ni twarige kuma kare makane ni kare na thina muingi muno tondu Kenya ndire yakorwo handu haceke tari atwali gitirifu giki gucokerithio githurano kia president gigakanjo tugacokereria kiri ucio ni horo wari critical no ngiro economy ya bururi ona riu gatonye tutire turacokeria na tukoretwo ni ndu wa kirima kiu twambatire kirima andu ni mekiritwo heho utiri revenue irarogotwo mathina makinene ha muno na njuge uria mundu muthamaki atongorera kindu gitwo wisdom nie kuga moro wa Jomo ahuthirire wisdom na teria ya Daudi tondu guthiri kindu kiari kiabata ta gukorwo ati ni ahoria mwaki temperature yote ti ati ahata gucokia kirima kiu thi na kirima kiu gietikira riu twamba tuthie thabari imwe na twake bururi umenyete Raila ni arare capable ya gutugia barabara-ini guku demonstration githumo Mugori kona ciothe ati gutirarutika wira na rira wira utekurutika bururi-ini kugoragwa tigwa kigora koguo njuge ngwataniro ya Raila na ya handshake na munene is a golden one
no ngoiga thirikari tia ndikinyete hau tondu munene na thirikari wengi na deputy president ni part of the government na deputy president ona kiama ni deputy party leader koguo ri ni ndikuona kuonania uhoro wigie haro na ndigera gukorwo ngienda gukorwo so ona wega na creation ya media let me tell you angikuru tukuna muthenya no turona munene me ventine na munini wake ri na kuria kungiri andu ni mathia mathano mekiro kimaharana hanini no tukuga mathano makorania ati andu ni kura ati ni kwagia thina andu acio macoka keherine makaraniria na uguo nugu andu aria ogi maikaraga koguo ni njuge ati munene wa bururi ni thare ndigikwira ati kwina mubango wa kando enaguo na ndigikwira ati no uguo kabando iga siasa cia 2022 itisho igataka thini wa ngoro ya munene arenda bururi uyu gutiga arigasi na nikio urona mbiriria haro icio cia ungumania haro cia gutuma ati ona kuri andu meoire magimagia karoi na kuria kungi atige bururi ati Indonesia na ne nguga atiriri ni mahinda maria o nyamu cigwetwo Dongo report ciagire ku implementwo riu nigetha indo cia muingiri tondu tonju icio etwo andu meoire iharo cia mathukuru cia muingi andu magoka makeoera migunda yari ya minanda andu makeoera maundu mari matigite masete ni huo meshimiwa no riri no ngoiga atiriri 2022 ri iroka atia tutingirwo gahu tuthie 2022 is it by design is it by can coincidence ati former MPs mwena wa Meru na Tharaka Nithi ni macemania magweta kaundu gaka o ndumwe marumirira aria angi hindi ria akabando mathiete ni na ninga kura ati it is not tonyo wa mbugo thikiriria ngwire Raila ndari arugama kerado ndakarugama giti 2022 na reke ngwire ndari igona ndo ndigane kurugama yes na reke ngwire arauga ringi atiriri kiria tekwenda ndekwenda ici mati mahinda moteti reke twambe twoke bururi tondu hena hinda ria campaign na hau nyunjure na uria mbuga atiriri ndungigiria Raila ethondekere arata tondu ni muteti na arata ndukumuthurira ari gumara nao koguo Raila ri continually he has a democratic right ya gukorwo ati no agomana na anybody tiga bururi ni kinyanja koguo ni ndiko ndikorwo ati acemania na andu na hau wewe ukwenda guthie kuga ni mukenda Raila nduri na mundu ukwagire ukuria kana prefect ya kuragia niki kiratuma uge uguo you have a right na ti Raila na nikoro ndu andu mahatira kumenya ta we ndio ithio twathiete nie ni ndoriti appointment na Raila na mwaci angi ni moritie na njira ciao ake bigitura na ari angi tugicoka tugikinyitana tugithie twi timu imwe na andu magirikana muthenya ucio twathire ri mithenya iri mbere ri akebi mari ku office-ini na makiko na ndeti na Raila nigetha mere uria ngeithi cirathi na mbere na uria ko ndo mona gohoro tari hore wa tene wa delegations riu ri na muthenya ucio twathire ri twathire twitwarite Nonya Raila agituhende toiria tuheire na ithu tukirugama tukimwere toiria twamuheire na twari andu aingi muno akuya andu 20 ateti aria mari bunge twari andu 8 acia angi 10 na kindu ri mari andu a biashara na aruti a wira megatu na gucokanira na njoke njuge o gatagati gaitu ri kuri andu makoretwo na deputy president micemanio nginya kwao icagi-ini athie gucera ona angi kuri mamuonete maita maingi muno office-ini gwake na tukona uguo kwiri mwende amonete nginya na umwe wari governor no wathie kuona Raila ri igatuka ni story nene no ciumigire mbere ri ari kuona deputy president gutire wandana wa mugongo mundu othe uranyita Uhuru Kenyatta baru tondu ni mathurirwo nake witagwo William Ruto gikatiba niwe munini wa mutongoria wa bururi na kiama-ini kia Jubilee niwe munini wa mutongoria koguo niwe deputy party leader koguo andu aria maranyita Uhuru baru ri mena kihoto na mena gitumi gia kunyita deputy president baru na Raila Odinga ri nuthu ya bururi ri enayo na ni arahire guoko na ni arahire guoko na manyitana na Uhuru Kenyatta na Raila to mundu oro uguo timati muthiage uguo murathie ati mugetha Saturday na Sunday mugathie mukamuruma ihinda ria kwendia guoya ati ugwete Raila nigetha wendeke kana ugwete deputy president nigetha wendeke either mugwete na njira njega kana na njira njuru mahinda macio ni mathiru na andu guku macinani ground nie ndi umwe wa naici wa kawaida no ngwire una njue Kenya juu nake ari ukona kono wa kiri munene ni atukana andu ingi niguo makura tima ni kurukura imuna na hanyuka ka guku ngwire atiriri andu aitu kahinda gaka
marakaira maundu mao makahwa magakena ringi college ikihingurwo na barabara na maundu maria mangi magithondekwo na andu aingi aria mekite ithurano moya ati githurano githondekagwo nditimo na ndindikano ya githurano ni ya mieri 3 ya muico koguo horo akoria miaka ena iroka ri ti uru kuratha no ndarora atongoria matongoretie bururi ri Kenyatta agitigirwo gitini ne mundu gwitwo James Gicuru ri na njiri ri na nginyone atigirwo ya guthomithia agithongori ne bio akoinange ri ni ukuona mundu akoneka ni agirire andu magakunengera giti toguo njomo nengerirwo Moi nake agikira uri akirire gwituika ona de kwa giti no ndeka muico Moi wake makina Jojo na atongoria angi maikeria maitho kabere makiuga bururi ni getha unyitikane wega ri tumwikira uguo ungicokorwo nginya Moi wake bakiri na igwenda murikane to noe urakirica ikwe mbere ya Uhuru ri ni maita maigana keba kiarugamire mwaka umwe kana mieri 5 mbere akiwendera utuka president nie ndari ha Hilton wa marwareho na Charity Ngilu na ndari ha Silver Springs na ndaka mucho twari kuria Uhuru Park Raila magithie Jesu atithiro ni mundu etagwo John no anyita ndukebatithie nie ndirona ndukebatithie wetere kubati riu ri guku kwina njatukano meheshimiwa gutiri hindi president mugathe Uhuru witu angiuga we tiga gutangatanga ugithie na kou we wiro kijana na tangatanga akamu na akagweta wega na akage ana gurubu irauga ithuĩ tũrĩ a gutangatanga sisi ni watu wa kutangatanga you know makeita make mucoro ucio na makagetwa gutangata riu riria president mugathe akiugire ati nake bakeita kire no akiona riu ri we uria ikara hau wirorerende tweo ri ukuga atia ni ukugia na conclusion ureka ati riri ndareka warie tucoke tucoke tucoke